Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũoe na ma,
ngoro hũthũ. Nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ndindĩtio nĩ Ngai na ngamenyererwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. We watinda atĩa kũrĩa watinda. Mwathani arogocwo. Kũmenyererwo na kũrĩithio na gũtindio nĩ kĩama kĩa Ngai. Tondũ mũthĩ gũgĩtuka rĩ, kũrĩ andũ magerete maũndũ-inĩ, ona gũgĩkĩa rĩ, kũrĩ andũ magerete maũndũ-inĩ, no na githĩ we ndũkĩmenyereirwo nĩ Mwathani, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũthambia na atũtherie. Ngai witũ arotũnyita na guoko gwake gwa tha. Tondũ andũ rĩ, ndũgeterere andũ makũiguĩrĩre tha. Ndũgeterere ona arĩa mũrĩaga na mũnyuaga nao makenio nĩwe. Ona arĩa makũhũthagĩra ndũgeterere makenio nĩwe. No igũrũ nĩrĩgũkenio nĩwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũthingu. Na twaga kũrũgama na Ngai ũyũ nĩ tũkũinainio nĩ thĩ. Tondũ thĩ nĩ njũgĩ na maũndũ mayo. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Suleimani, na ũhoro wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wake, na ũhoro wa ũtonga ũrĩa wothe arĩ naguo. No ũgemu rĩ, haha ũnyite mũno, ũgemu wa mũndũ ũgwĩtwo Suleimani wĩrĩtwo ndwakĩrĩte nginya nyeki ya gĩthaka. He ihuti rĩho ithaka mũno rĩtagwo gĩtoka, na ndiũĩ gĩathire kũgĩtoka. Gĩtoka nĩ kĩa mũhaka-inĩ wa mũgũnda.
mĩhaka-inĩ tene yekĩragwo itoka, na nĩkĩeruraga gĩkaruta mĩraini ya blue, orange na red. Nĩ iruti thaka mũno. Arĩa mangĩririkana, arĩa tũkĩrĩ age ĩmwe ta niĩ Mũndĩritũ, Winnie kĩrĩa ngwĩciria nĩ mũnyinyi gũtũkĩra, na Gĩtaũ na Njokira Mbaya nĩ atũtũ-rĩ, no ngatwana. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩkaringithania gĩkoiga ũgemu. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ũgemu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleimani weyetheire. Ũgemu wa thahabu na fedha ũrĩa agemetie nginya nyũmba ya ũthamaki, atĩ ndagemete ta gĩtoka kĩu gĩa gĩthaka, ta nyeki ĩyo ya gĩthaka. Mwathani arogocwo. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, nyeki ĩno tondũ nĩ Ngai ũmĩkũrĩtie-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũmĩthakarĩtie tiga Ngai. Kĩndũ gĩothe kiumĩte na kũrĩ Ngai nĩ kĩgemu. Mwathani arogocwo. No kĩndũ gĩothe kiumĩte na kũrĩ andũ nĩ gĩthiraga. Kĩndũ gĩothe kiumĩte na kũrĩ Ngai nĩ gĩthaka na gũtirĩ kĩngĩringithanio nakĩo. Ũgemu wa Suleimani ũmenye ũrĩa ahana na ũrĩa atariĩ, na ũrĩa arĩtie na akaina nyĩmbo njega mũno mũno nginya cia wendo. Ona rũngĩ ndĩrainagĩrwo haha nĩ Reverend Lecho rwa wendo, na ndĩramwĩra rũrute narua. Mwathani arogocwo. Na ũgemu ũcio wa nyeki ĩyo ya gĩthaka, tondũ nyeki ĩno ũnyite wega ĩhakagwo rangi nĩ Ngai, ĩkũragio na ĩkamenyererwo nĩ Ngai, atĩ Suleimani one mũthaka, one na ũgemu ũrĩa wothe arĩ naguo, ndagemete gũkĩra gĩtoka. Ũguo kĩndũ kiumanĩte na kũrĩ Ngai gĩkoragwo kĩrĩ original. Mwathani arogocwo. Gĩkoragwo kĩrĩ original. Nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo copy pasting, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũhoro wacio. Indo ici itikoragwo irĩ original. Ti mũndũ ũrĩa woete moko na karamu akandĩka. Na andũ arĩa mathomagĩra secretariat tene nĩ mekaga nyamũ ciĩtagwo shorthand. Nĩ ndĩcikorereire niĩ shorthand, ndiũĩ kũrĩa ciathire rĩu. Mũndũ arakũhe ũhoro no ũracora kanyamũ ũguo, no nĩ ũramenya ũrĩa karoiga. Bwana asifiwe sana. Shorthand yarĩ njega mũno. Ngenda kuga ũgemu ũrĩa twĩ naguo na riri ũrĩa twĩ naguo nĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ ũgemu original. Ũgemu ũrĩa wĩ naguo wohonokio nĩ original, ti gũ copy paste. Asa. Bwana asifiwe sana. Ũgemu ũrĩa ndĩ naguo niĩ nĩ original, nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũgemu ũrĩa wĩ naguo we nĩ original, nĩ wa Ngai, na Ngai nĩ ekũũmenyerera. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mũndũ na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke wega, na nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai. Ngwendaga tũheo rwĩmbo rũmwe tũingĩre mahoya-inĩ, nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ, o mũndũ ere Ngai ũrĩa gũteithio nĩ Roho Mũtheru, tondũ Roho wa Ngai angĩgũteithia nĩ ũkwaria ciugo nditũ, nĩ ũkwaria ciugo ng'ima, nĩ ũkwaria ciugo njũgĩ, nĩ tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũtũteithagia. O ũrĩa ũgũteithio kũhoya ũhoe, ũrĩa ũgũteithio gũthaithana ũthaithane. Tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ, o we o harĩa ũrĩ, nĩgetha na ithuĩ tũithiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ. Mwathani wakwa
nĩ twagũtĩa we Ngai mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũthingu na ũnene waku, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩhokeire ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩhokeire kĩgomano gĩkĩ mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku, ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku, ũgatũgomithania nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa magomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Angĩ tũgomanĩte nao mena ruo ngoro nĩ tondũ maũndũ matithiĩte ũrĩa megwĩcirĩtie, ona angĩ makagererio mathĩna-inĩ na angĩ makagererio maruo-inĩ. No we wohoranaga ruo no ninanaga ruo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tondũ arĩa tũnyitanĩire nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa magereirio ruo-inĩ rwa biacara ciao, arĩa magereirio ruo-inĩ rwa mĩciĩ yao, arĩa magereire ruo-inĩ rwa gũtigwo nĩ andũ ao, nĩ ũkũmehereria ruo rũrũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete, waragia meciria-inĩ ma andũ aku nĩ tondũ nĩ magwĩciragia. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũkwĩrirĩrio nĩ aingĩ, mathaa maya nĩ mekwĩrirĩrio nĩ aingĩ na nĩ mekũnyoterwo nĩ aingĩ, no nĩ ũkanjĩhokera. Ũguo nĩ ndagũtĩĩa na ndakũinamĩrĩra mũno, ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa kwĩhokera athuri aya mathaa maya, ona atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũkamehokera gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ kũmathura ũmathurĩte na ũkamamũra, nĩ kũmatheria ũmatheretie na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, ũkamehokera kĩgongona. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũkoretwo ũkĩaria, nĩwe ũkoretwo ũkĩrutana, nĩwe ũkoretwo ũkĩarĩria meciria maitũ na ngoro citũ. Nĩ tũmakĩtio na tũkagegio nĩwe, tondũ nĩ ũtuonete ngoro thĩinĩ na meciria maitũ thĩinĩ, na ũkamenya kũrĩa tũgwĩrĩire, nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama kĩhinge, ũgatũkĩria na ũgatũnyita guoko, nĩ tondũ ndũtũtiganĩirie Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩama. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, o kũrĩa marĩ, makinyĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi waku, makinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩiyũrĩte tha na ũtugi, makinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrohorana mahinda ma marigĩrĩrio, kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ na hinya na kĩrĩ na thayũ na kĩrĩ na riri, kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtongoragia andũ arĩa makwendete na andũ arĩa wendete. Jesu ũrotĩo na ũrokumio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũkoretwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ, kuma hwaĩ-inĩ na rũcinĩ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtũmenyerera na ũgakorwo ũgĩtũthomithia, na tũgakorwo tũgĩkũigua na tũgĩgwathĩkĩra na tũgĩgũtaũkwo. Ũtũmenyereire na ũgatwĩhokera maũndũ manene, ũguo Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ magomanaga nĩgetha maigue ũrĩa tũkuga, nĩ kũrĩ magomanaga nĩgetha matuĩrie, nĩ kũrĩ magomanaga na itũmi itiganĩte, no ithuĩ tũgomanĩte nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku, tũgomanĩte nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩaku, ti twarie maruo na mathĩna maitũ,
ta twarie thina wa mutharaba no reo batie ni gukuo no reo batie ni kumenyererwo ni tondu guthinika gwaku ni kuiganu urathinekire muhuro wa riwa ni tondu wakwa urathinekire muhuro wa riwa ni tondu wa thuri aya na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi ngagutea na ngagukumia mwathani ruo rwakwa ni urui mathina makwa na morito makwa ni umoi no witikio wakwa Ngai niguo tumaga ukiririe giti giaku ritwa riaku rirotugira ndumakagio ni andu kurarira kana kwaga gya kuria na gya kunyua ndumakagio ni mathina mandu ndumakagio ni maruo mandu umakagio ni andu aria metikitie na aria marugamite wega kiugo-ini giaku riria mahutio na morotwo ni thengio Jesu kigongona githeru na nikio ndwa makirio ni muigwa wa Paulo ni tondu wa mwirire wega waku ni umuiganite we Ngai utamakagio ni meigua itu utamakagio ni maruo maitu utamakagio ni mathina maitu no wega waku ni ujiganite ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iretu ndamahitha moko-ini maku Ngai wakwa mwathani wakwa thamaka no torania waku wonekane ndambararia moko makwa ta ndungata na ngombo ya wira waku ngiaria kirathimo iguru ria andu aya meke wega no torane hamwe nao na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
Haleluya. Ngwihoka o thakame nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Monica Kuria, na nĩ rwĩmbo rũthiĩte wega to rwĩna Ngai mũnene na twarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona mũrũ-inĩ twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Ngai ũheanaga ũguũrio na ndũngĩrũa na ũguũrio wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũrathime Pastor Monica. Ndĩ thĩinĩ wa Nahumu 3 kwambĩrĩria 11. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa verse 11 Nahumu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na tondũ wa tha cia ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai arotũiguĩrĩra tha na atwĩke maũndũ mega. Ta reke tũigue kiugo kĩa Ngai. We nawe nĩ kũrĩo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Bwana asifiwe sana. We nawe nĩ gũkorwo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Ningĩ ũcarie mwĩgitio nĩ ũndũ wa thũ ciaku. We nawe nĩ gũkorwo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Ningĩ ũcarie mwĩgitio nĩ tondũ wa thũ ciaku. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku nĩ irĩkũ ũtungata-inĩ ũyũ? Thũ ciaku nĩ irĩkũ biacara-inĩ yaku? Thũ ciaku nĩ irĩkũ wĩra-inĩ waku? Thũ ciaku nĩ irĩkũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Thũ ciaku nĩ irĩkũ harĩ ciana ciaku, na harĩ mũthuri waku, na harĩ mũtumia waku? Thũ ciaku nĩ irĩkũ? Mwathani arogocwo. Kiugo kũrĩo kĩrokĩra haha. Kũrĩo mũndũ arĩagwo nĩ kĩndũ kĩrũrũ. Nĩ njohi ya mũtu, njohi ya mũthondekano, na njohi cia mawaganu ma mĩthemba yothe. Rĩu thikũ ici nĩ kemiko itukanagio, na nĩ kemiko ciĩna mbeca mũno. Andũ arĩa mendagia njohi matongete mũno tonga wa mabebe. Na gatagatĩ-inĩ ka rĩu wĩ revo ya igũrũ mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndũngĩthiĩ makinya matatũ ũtonete gatuka ka wine and spirit. Na nĩ ũgwati tondũ nĩ ũrĩu bũrũri ũrekereirio. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ ma arebi. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ ma athuri manyuĩte makarĩo. Na nĩkĩo njohi ĩingĩhĩte ũguo nginya makanitha-inĩ. Nĩkĩo njohi ĩingĩhĩte ũguo nginya matũũra-inĩ na mĩciĩ-inĩ. Tondũ twĩ era-inĩ ya njohi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ bũrũri witũ nĩ mũrĩu. Thĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ ndĩu. Bwana asifiwe sana. Na thĩ ĩno yona Jesu Kristo nĩ ambwo mũtharaba igũrũ, oiga nĩ anyotie, yamũheire thiki, ĩgĩthecithio thibanji, na nĩko getagwo kamũrangi, agĩcũnithio na agĩkundio. Tondũ thĩ yendaga gũtigĩrĩra nĩ yahe Jesu kĩndũ kĩrũrũ.
Ngai witũ arotũteithia, no nĩ ũndũ wĩhithĩte ũrĩu-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩna irabu thaka. Thika Road, Mombasa Road, Ngong Road, Kiambu Road, ingĩ ithondekagwo karora gũguo karigwo nĩ atĩa. Na design, na interior design thaka mũno. Twatigia o kũhingũra irabu, ona nĩ hingũre. Mĩciĩ mĩingĩ ĩno mĩnene yakagwo, nĩ yakagwo bar, karumu ka bar na gakĩbangwo wega. Bwana asifiwe sana. Hakũiga wines and spirit. Thĩ nĩ ndĩu, andũ arĩa marĩ kuo nĩ arĩu, arĩa maratwatha nĩ arĩu, andũ othe nĩ arĩu, andũ a Ngai. Kanitha nĩ ndĩu, andũ othe nginya kanitha nĩ arĩu. Githĩ ndirakwĩrire mũthenya ũngĩ, mũtungatĩri ũmwe watwarĩirwo tithe no mũtungatĩri agĩta mũratawe. Mũrata wa mũndũ nĩ mũruna wa mũndũ, ũguo agĩgĩta mũrunawe, agĩta mũndũ wake wa hakuhĩ, akĩmwĩra he kĩrimũ kĩhaha kĩrehire gĩcunjĩ gĩa 10, ũka nĩgetha tũnyue njohi. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ ĩiyũrĩte ũrĩu. Andũ a Ngai, Ngai ndakenagio nĩ mĩrebi. Ngai ndakenagio nĩ arĩa mokagĩra rũcinĩ tene mathiĩ makahang'ĩre njohi mamenyue o nginya rĩrĩa marĩrũndwo nĩyo. Nĩguo Isaia 5:11 ĩroiga, na nĩ tũthomete na ndigũcokera hau. Bwana asifiwe sana. Irabu itihiũhaga kuorotwo mũno ta ũrĩa kanitha ciorotagwo. Kanitha ingĩ ara raini nĩ kwĩragwo kaici nacio nĩ ciakĩingĩhire, nĩ ciahũrire biacara kanitha. O mũndũ arokĩra honoka akahingũra kanitha. No taguo mũndũ arokĩra oya karũni ka ngiriga akahingũra kĩrabu. Icio itieragĩrio. Bwana asifiwe sana. Na kanitha citũ cia kĩroho nĩcio cionekaga ciĩ biacara-inĩ. Cia ndini cionekaga ciĩ mĩgũnda. Yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtia mbeca cia ũkũria wa makanitha, no citũ tũtigetie. Kwanja kũnjĩtagia na hinya Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ici kanitha ĩno akĩrĩ biacara, tũtionaga ya irabu. Ya irabu tũtirona to tũrĩ arĩu. Mwathani arogocwo. Ya irabu tũtirona, no ya makanitha nĩ tuonaga. Tondũ nĩ tũrĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, na njohi ĩno ya mũthondekano nĩyo ĩratũtigithũkania na wendi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrĩu ũyũ ũingĩhĩte nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Waini ĩno ĩingĩhĩte nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũrĩu ũyũ ũingĩhĩte nginya makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. No menye njohi ndĩrĩ thoni. Nĩ ũkũnjĩra nũ wanyuire. Ciana ciake imwe ikĩrumwo na ingĩ ikĩrathimwo nĩ tondũ nĩ mona njaga ya ithe. Kĩrumi gĩgũkĩaga atĩa thĩ? Tondũ njohi twanyua twarĩo tũtirĩ thoni. Ndũngĩigua thoni wĩ mũthuri wa mĩaka 90 kũguũria mwarĩguo nguo wa mĩaka 20 tondũ nĩ mbeca. Onake hau nĩ ũndũ wa mbeca. Kĩrumi gĩkarekererio thĩ. Mwathani arogocwo. Tareke ngwĩre, wanekora ũthiĩte out wĩ mũtumia, ũgakora nĩ ũnyuire warĩo, ũgathiĩ ũgakomania na mũndũ ũrũme ũtoĩ na mũndũ ũtarĩ weciria no mũkorwo nake. Tondũ njohi ĩrakuonia andũ othe mena magego ma white. Njohi ĩrakuonia andũ othe mena hips.
ni athaka njohi rakuonia nginya naria mehakite ndoro ikahakika uthio ni riũa. Bwana asifiwe sana. Ugekora mahitia-ini utangienda. Ugicoka gukira rucini ukarigo no uyu mwathani riu ndirarutanire kuna cucu na cucu uyu ri ira ri uronaga ekairitu muoyo ni riu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũiguaga, na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga meciria ma arũme na ma atumia rĩrĩa marenda kwagana nĩ njohi na nyama. Ngwĩciria nĩkĩo nyama ciarwarire, nĩ gũikio kũndũ itagĩrĩire. Mwathani arogocwo. We nawe nĩ kũrĩo ugakorwo ũrĩtwo. Nĩ maũndũ maigana atĩa mathũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩu. Nĩ athuri aigana mendetie mĩgũnda yao ĩgathirĩra ũrĩu-inĩ. Nĩ aigana matunyĩtwo mĩgũnda yao irabu-inĩ. Ciana ciao irakoma nja, mũgũnda wathirĩire kĩrabu. Hau ha Wanjikũ Kanyanya. Nona Wanjikũ ũcio Kanyanya kaiga njo kau kaigĩte kambĩ yanyu. Niho mũgũnda wa thoguo thirĩire. Niho gĩthomo gĩaku kĩũrĩire. Nĩ tondũ wa ũrĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia thĩno tondũ nĩ njohe nĩ ũrĩu, tũtikarĩo tayo, tũikare twĩiguĩte, tũikare twĩtaũkĩtwo na twĩmenyekete na twĩmenyete. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrĩ thoni, ũrĩu ndũrĩ thoni. Nĩ njũĩ we ndũnyuaga wĩ mũhonoku, no wanagerera handũ ĩranyuo. Ona kũu gwaku rĩ, waini ĩyo ĩ hau kĩrĩa rĩ, ithe ti ageni, no ngekĩre yaku. We ti yaku. We ũkĩrĩ mũhonoku, ũkĩrĩ mũtumia wa kĩrĩa Theophilus Women na athuri a kanitha. Amen. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩrĩtwo, andũ nĩ marĩtwo nĩ njohi, andũ othe nĩ arĩu. Njohi ĩno yumĩte kũrĩ athuri, kũrĩ atumia, kũrĩ anake, kũrĩ airĩtu, ona kũrĩ ciana nyinyi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Roho wa Ngai ona tũkĩmwĩriragĩria nĩ ekwaga ha kwĩnyitĩrĩra thĩ nĩ tondũ wa ũrĩu ũrĩa ũrĩ kuo. Ũngĩthiĩ gwetha nyũmba kũndũ kũingĩ ũige kanitha, nĩ wĩragwo na gũkũ tũtiendaga kanitha, gũkũ ithuĩ tũtiendaga kanitha. Ithuĩ tũtiendaga kanitha. No athiĩ ũigua ũrenda kũiga wine and spirit, sawa sawa. Na mwene agatheka, mwene ploti agatheka, tondũ no amenya wĩ wa kĩrabu gĩake. No kanitha ũingatagwo. We ndũĩ inyuĩ no mũkorwo mũtiũĩ tondũ mũtigiethaga horo cia makanitha. Atungatĩri arĩa me haha nĩ moĩ, arĩa manathiĩ gwetha horo cia kanitha. Nĩ wĩragwo nĩkĩ mũrenda kũiga? Mwene aroigire okorwo nĩ kanitha rĩ, tiganai nayo. Kanitha nĩ gũte. No ũngĩmera tũrenda gũthondeka kĩrabu kĩhana ũũ, gĩikũrũkĩte ũguo gĩkambata na matawa mairũ ma caitani, wĩragwo karibu sana tondũ thĩ nĩ ndĩu. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũtigithũkania na ũrĩu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩ maũndũ mana mũgendi wa gatano matatũ maritũ mũno na nĩ ũrama understand. Tumĩte ũhoro-inĩ wa kĩgongona kĩa ũiti wa thakame, tũgoka kĩgongona-inĩ kĩu kĩa ũragani, tũgoka kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya, nakĩo tũkaingĩra hanini, tondũ kĩgongona kĩa ũmaraya tũingĩrĩte hanini tũtirĩ tũrakinywo na one way thi, rĩu twĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩu. Bwana asifiwe sana. Njohi ĩno ĩkwanyu mũciĩ ĩthũkĩtie maũndũ ma your brothers, your sisters, tondũ nĩ ũrĩu ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ na bũrũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho ũrabatara onaguo wandĩke harĩa listi-inĩ ĩrĩa tũrandĩkaga nĩ waririkana, na wandĩke your brother na wĩyandĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai atũtigithũkanie na kĩgongona gĩkĩ. Njohi nĩ ya kĩhumo gĩaku onayo. Maitũguo nĩwe wahagĩraga mĩratina, thoguo nĩwe wahagĩraga mĩratina, na makĩnyua hau nja na thuri-rĩ, manyua marĩo nĩ metotoraga na manyuaga na rũhĩa. No thamaki wa rũhĩa wĩ hinya mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Mameitaga thĩ makoiga gũkũ ndoiga gũkũ nĩ kwamba rĩagĩthire njohi ndĩkanathire tene na tene. Ĩragĩthira niĩ ndĩngĩa niĩ ndĩngĩa, niĩ ndĩ mũthĩni. Mwai niĩ ndĩ mũthĩni. Na no menya thuri acio tene metaga atumia ao marĩtwa mao ma kĩbandĩ gatagatĩ. Amamu anyu metagwo marĩtwa mao ma kĩbandĩ gatagatĩ. Rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ kuga rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Wangari rehe thubu ũcio wĩna hau athuri aya manyue gũkũ mokire nĩ gwa gĩtonga, gũkũ ti kwa ngĩa, na gũkũ ndoiga njohi ndĩkanathire tene na tene, na nĩ ũthamaki wa rũhĩa ũraitwo thĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩgakĩgia generation yanyu, tondũ nĩ yaitirwo thĩ tĩri-inĩ. Haleluya. We mũmbi ndũrehere athuri aya thubu manyue, na niĩ ndarĩmĩte tene. Ithuĩ na ndĩrona nyau ici cigũkũ cia grade nĩ ciakwa. No mũtongu ta niĩ nyuai na gũkũ njohi ndĩkanathire. Na nĩ mũgambo o ta ũrĩa waririo nĩ Iburahĩmu. No gĩkinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Isaka. Ũraita njohi thĩ thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku, compound-inĩ yaku, kũrĩa ciana ciaku igũtũhatũhĩra, kũrĩa anake aku megũciarĩra, kũrĩa airĩtu aku megũciarĩra. Ũguo magĩciara marakora roho ũcio wa njohi ũmetereire. Rĩu maranyua ya cuba makaremwo nĩ kũnyua magetheca nĩgetha marĩo wega. Wakĩhandire ũrĩu. Githĩ ndĩrona nĩ kĩgongona kĩritũ o ta kĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wakĩo. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩgongona gĩtanangĩte, gũtirĩ kĩgongona na kagongona, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũmũthĩ ũyũ ĩkĩnyuo ta rĩu kũu kwanyu Musinga, ĩtagwo Musinga, nderirwo nĩ Godchild ĩtagwo Musinga mena Josephine Wanjoya na ndiĩ mamenya irĩkũ, ĩtagwo Musinga. Ĩgũthagwo na haha ĩgekwo pa, kaguthwo rĩngĩ, ĩkaguthwo rĩngĩ, gacoke gekĩrwo gakunĩko nĩ aruti a magongona moru, akuta gacoke gaitwo thĩ. Ũkĩoya nĩ hĩu, nĩ magongona, na tũtangĩruta thĩinĩ wa magongona maya megũtũra mohete nginya generation itũ. Bwana asifiwe sana. Wenda gũthondeka ndũrĩ wona anko yaku agĩita gacohi kanini hau thĩ, na no menya moigaga atĩa, maitagĩra arĩa makuire. Ũguo megwatanĩro na ngomi icio. Ngai arotũruta
ihumo-inĩ ici citũ to ti njega, ũira wa ma nĩ atĩ ti njega. Bwana asifiwe sana. Uri uyu wakineneha muno no gatherema muno. Bwana asifiwe sana. Kuna cia ndio riga niko igwire. Ni ndi mwega ni njiraga ndo ndaigwireire ku. To ringi no igwo kihituka. No igwe, you see, mwega ni rogoso ni wega kumbura. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana, tondũ nĩ igongona nditũ mũno na nĩ itũrĩte na igatũnina. Njohi ĩno nĩ ĩtũmĩte atumia mage thayũ. Njohi ĩno nĩ ĩtũmĩte ciana ciage gĩthomo. Njohi ĩno nĩ ĩtũmĩte ariũ na ithe witũ na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, mĩciĩ mĩingĩ ĩharagane. Nĩ atumia igana moimĩte kwao makoiga nĩ ndĩroimire gwakwa nĩ mũthuri wakwa kũnyua, ndarĩ ũndũ ũngĩeciragia. Ngai witũ arotũkũra na Ngai witũ arotũhonokia, na tondũ twĩ mahoya-inĩ ona kĩgongona gĩkĩ kĩandĩke, nĩ tũbatiĩ nĩ kũherania ũrĩu ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩtana Kesa gũkaga baithikiri 2 na bodaboda 1. Ngari ici ingĩ ciothe ciĩ kũrĩa kwa Micinga. Ngari Friday itithiaga kanitha, we citionekaga. We nawe nĩ kũrĩo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Ningĩ ũcarie mwĩgitio nĩ ũndũ wa thũ ciaku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrenda tuoye thũ citũ arĩ maũndũ maya tũraria ũhoro wamo. Reke tuoye thũ citũ arĩ roho wa ũmaraya. Reke tuoye thũ citũ arĩ roho wa ũiti wa thakame. Reke tuoye thũ itũ arĩ roho ũyũ wa ũrĩu, na arĩ roho ũyũ wa ũhoi wa mĩhianano, na arĩ roho ũyũ wa ũiti wa thakame na maũndũ mothe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thũ citũ nene nĩ maũndũ maya, na nĩ matũmĩte nginya kiugo kĩa Ngai kĩhotome ũtũũro-inĩ witũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tamba ũtige kuorota thũ mũndũ, tamba worote thũ roho mũũru, roho wa kĩhumo gĩaku. Tondũ twaigua thũ tũteng'eraga kũrĩ atata witũ arĩa arogi, twaigua thũ tũteng'eraga kũrĩ andũ arĩa maratũbutithirie wĩra. Tamba ũtige gũteng'era kũrĩ acio. Nĩ twarĩtie ũhoro wa thũ na njĩra ĩyo na maũndũ maingĩ mũno, no tareke twarie ũhoro wa thũ, indo iria irĩ thũ na ithuĩ, maroho marĩa marĩ thũ na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Woe roho wa ũragani ũtue thũ, tondũ nĩ ũragĩte thoguo, ũkoraga mũrũ wa nyũkwa, ũkoraga mwarĩ wa nyũkwa, no ũkoraga andũ arĩa angĩ. Woe roho wa ũiti wa thakame, woe roho wa ũmaraya, wone ũrĩa ũninĩte mũciĩ wa mũrũ wa nyũkwa. Woe roho ũyũ wa ũrĩu, ũtue thũ, wone ĩno nĩyo thũ yakwa ĩrĩa nene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wone roho ũyũ wa ũrĩu, ĩno nĩyo thũ yakwa ĩrĩa nene, na nĩyo thũ ĩrĩa batiĩ kuorota na njĩra nditũ mũno. Nĩ thũ njohi. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Gũtirĩ wĩra na biacara igũrũ ta biacara ya njohi. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũrĩu wĩkira mahali. Thũ citũ itũrigicĩirie ũguo, na ndakwĩra wambe ũtige kuoya thũ ĩyo yaku mũndũ,
wambe woethu cia magongona maya cia maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũgũtaũkwo. Thũ yaku nene ya kĩhiko gĩaku nĩkĩ? Githĩ ti ũmaraya? Thũ yaku nene ya kĩhiko gĩaku nĩkĩ? Githĩ ti ũrĩu? Thũ yaku nene ya ũtũũro waku nĩkĩ? Githĩ ti ũiti wa thakame? Ngai arotũiguĩrĩra tha. Thũ yaku nene ya ũtũũro waku nĩkĩ? Si unaijua atĩ niĩ mũtumia wakwa we ndanyuaga mũno nĩ kũng'ũrithia ng'ũrithagia ng'ũrithagio hanini agakoma. Ona ndaririkanaga kũrugĩra ciana tondũ nĩ ang'ũrithirie. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ tondũ kwĩna igongona iria ituohete na iria tũtarahota kwĩgarũra nĩ tondũ wacio. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ na nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ tondũ mĩhĩnjo ĩno yothe nĩ ekũmĩtuanga. Nĩ egũtũtuangĩra mĩhĩnjo ĩno yothe tondũ nĩ mĩritũ. Gũtirĩ mũhĩnjo ũtarĩ na ũritũ waguo haha, na gũtirĩ mũhĩnjo ũtaroraga, gũtirĩ mũhĩnjo ũtarerekeria mũndũ kaburi-inĩ. Nĩ andũ aigana aciari ao manahingĩrĩria maria makanyua maria magakua. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manehererwo nĩ brothers ciao nĩ tondũ wa kũnyua hĩndĩ ya mbura makahingĩrĩria maria magathereria ũhoro ũcio ũgathira. Ngai toro tũteithie mũno. Nĩ aigana manakua nĩ tondũ wa kũgũthwo nĩ ngari barabara marĩa rĩu. Ngari ĩkagũtha hit and run ĩgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manandĩkwo mawĩra aciari ao moyaga mũcara wa magathiĩ gũtiga hau ha Wanjikũ Kanyanya hau arutagĩrwo mĩcuba ĩrĩ hau o mũthenya handũ ha mbeca inũkie kwĩmũka arainũkia kwĩmũka wa kĩrabu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga harĩa twaikaraga harĩa Zimmerman harĩa twambĩrĩirie kanitha, he mũthuri ũmwe wanyuaga mũno na twaikaraga nake neighbor. Na rĩrĩa anyuaga ũguo nĩ ndirikanaga ndateithagia mũciĩ wake. Ndagũraga ona kamũtu ona tũthũkũma ndagũraga. Na gũciara ndaceragĩrwo tondũ arĩ na ciana 5. No nĩ ndaroraga mũtwe ngari ũyũ tahotaga kũgũra mũtu rĩ mũtu na kaĩ mũtu ũyũ nĩ wake kaĩ maya matũ nĩ make kaĩ maya magũrũ nĩ make. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrona Hannah Macharia akiuga very true. I recently lost a cousin was hit by a car when drunk. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmenye gwĩ kũndũ kwarathĩirwo njohi ĩno ndĩkanathame na mĩgambo ĩyo no nginya yunĩkange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũthama ĩthiĩ kusimu. Thakame ĩrĩa twaragia ũhoro wayo nĩ thambagia na ĩgatheria. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũmwe nĩ athirie akĩoya rũni rwarĩ rũnene mũno kwa wĩra-inĩ tondũ andĩkĩtwo nĩ parastatal imwe cia iria nene thĩinĩ wa Kenya. Akuaga mũnene fulani. Agĩthiĩ akĩoya rũni rwa 480. Akĩmenya ici mbeca ndikũingĩra nacio kũrĩa mũciĩ. Ploti itũ nĩ gwakoretwo kwandĩkwo Watchman. Na hĩndĩ ĩyo ndarokaga wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ ũguo ndarĩ na ngari ya kambuni. Okĩte na matatũ. Akĩmenya rĩu ici mbeca tondũ mũrĩu ona ndaingĩra nacio kũrĩa nĩ ikũiywo. Akĩmenya ici ngũcioha wega nengere Watchman ndĩmũtigĩre hau ndĩmwĩre ndorera hii mzigo nikiamka kesho asubuhi unipatie, nitaamka mapema nitakulipa.
na agĩtigĩra Osimhen hakuhĩ 475. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Osimhen akĩmenya niĩ nĩ nguohora mũrigo ũyũ, na Osimhen akenya ũmenye nĩ marĩhagwo wega, nĩ marĩhagwo kuma rĩngĩ 5,000, to no mbeca njega. Rĩu gũgĩka atĩ akĩohora, akĩrora, akĩona kanoti ka mbere, na nĩ rĩrĩa ngiri itacenjetie ciakoragwo imatĩte kũmata. Akĩrora, akĩona akĩohora, agĩkora nĩ mbeca. We wĩ Osimhen rĩ, ona okorwo nĩ wĩrĩtwo ndũkanaiye na wĩ Osimhen rĩ, na ndũmenyanĩte na Ngai rĩ, githĩ to gũgĩthiĩ. Atigire wĩra hau, na atigire nginya uniform na rungu hau, na ngũbia citigire cigĩrĩra hau. Kwĩ mũndũ ecirĩtie gwĩtia Osimhen kĩbandĩ? Ti tũkambuni tũtũ. Mũthuri agĩgĩũkĩra thaa 10:30, agĩthiĩ gũthamara rĩ, etane rĩ, gũtirĩ Osimhen. Osimhen athire na ndarĩ ona kona ũmũthĩ. Tũtigũkĩgathĩrĩria ũici, no rĩu ta njĩra atĩrĩ, we ũkũhithaga mbeca kwĩ Osimhen nĩkĩ? Ũraga kwĩhoka mũkaguo nĩkĩ? Ũguo nĩguo gwathire. Arĩhire rũni atahũthĩrire. Okire hau kũgũthagũtha mũrango, ngĩmũria nĩkĩ mũthee, nĩ wanyonera Osimhen? Ngĩmũria ũrĩkũ, korandĩkanire? Ĩhe Osimhen ũrĩa ũrarĩ haha ira, nĩkĩ eka? Rĩu nĩguo akĩnjĩtire, akĩnjĩra kaĩ ngũhe ũhoro ta mũthuri, tondũ rĩu ndianĩrĩra ici, ngĩgĩthikĩrĩria, ngĩmwĩra niĩ ndetha andũ arĩa kĩĩgu thĩinĩ wa thĩ ndona nĩwe. Mũtumia angĩraire athiĩ akagũrĩre ciana nyama, ona ti kũiya indo akĩrĩ ciao. Mwathani arogocwo. Kuma hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio ndarecoka kĩrabu. Kĩnjĩra niĩ ndatua matua ma kũhonoka, na nginya no mũthuri nĩ ahunjagia kiugo kĩa Ngai, no twaragia. Ndĩmũragia, nĩ wanyonera Osimhen? Osimhen mwega no Jesu, mũrĩithi mwega nĩ Jesu Kristo. Ndekunyire na rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrakũhe ũndũ njiguĩte na ũndũ nyonete, na ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩka ndĩho. Ngwĩraga ndiendaga gwetherera maũndũ make, ndĩragetherera make. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩĩrĩtwo nĩ maũndũ mayo. Andũ othe nĩ ta mahanĩte ta marĩa rĩu. Ũrĩu nĩ ũingĩhĩte nginya makanitha-inĩ, ũkaingĩha nginya mĩciĩ-inĩ. Kwanyu mũtingĩtũngana mũrĩe caba mwage kanyamũ ga gũikũrũkia. Amen. Ngai arotũteithia, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhonokia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona kĩo nĩ kĩgongona, rĩrĩa ngwĩciragia ngona nĩ kĩgongona tũratigĩte nja, na kũrĩa kĩngĩ hihi Ngai witũ egũtũteithia ũhoro wakĩo, na nĩ kĩbatiĩ nĩ kũandũrecwo thĩinĩ wa thikũ-inĩ ici 21. Nĩ kĩbatiĩ nĩ kũandũrecwo kĩgongona gĩkĩ ona kĩo, tondũ nĩ kĩũnũhĩte mĩciĩ, nĩ kĩninĩte mĩciĩ, na nĩ ruo rũnene, na nĩ tũbatiĩ kũhera. Ona atumia arĩa mananyua na athuri arĩa mananyua na matinyuaga ũmũthĩ, roho ũcio wĩ rĩera-inĩ nĩ ũbatiĩ kũwarĩria nĩ tondũ wa ciana ciaku. Ũmũthĩ ũmanyua mehithĩte mũno. Kwanja ciana cia mapasta na mabishop, we moĩ kwĩhitha, matigacambithie rĩtwa inene. Ngai nĩ atũhonokerie ciana citũ kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩo rĩu. Ngai nĩ atũhonokerie arĩa tũceranĩirwo nao kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa njohi, tondũ gĩkuo, gwitũ gĩkuo, kwanyu gĩkuo,
wina kio ndina kio ucio ngie na kio ugwe twina undu mwega na muiganu wa kwira Ngai atuohere mehia maya moriu bururi-ini uriu ni utheremete muno no na gaitonga riu icindanaga no wina njohi ya goro gukira uria ungi ino yaku iramigurite atia 130 yakwa ndiramigurite 155 na ni undu ugwikirwo social media-ini ati njohi uyu anyua njohi ya goro gukira uyu tondu thi ni ndiu kwina uriu wikigongona kio riu kiarahukite na kina hinya muingi ariu na arithe witu Ngai arotuiguirira tha muno Ngai arokuiguirira tha Ngai arokuohora kioho-ini kiu kio riu Ngai aronjohora kioho-ini giki kio riu micii-ini itu Ngai aromiohora roho-ini wo riu ciana citu Ngai arociohora cioho-ini cio riu thiini wa ritwa ria Jesu aria tuciranirwo nao mohoro cioho-ini cio riu cioho-ini cia umaraya cioho-ini cia uiti wa thakame thiini wa ritwa ria Jesu ni ihumo citu ciina thina na ni tubatie guciariria na guciorota ni ihumo citu ciina thina ni ciarutirwo magongona me magigi na magongona meruo tomuthi he mutumia twaririe nake wa itura rimwe na ajira kwao andu manyuaga makaguruka na undu ucio twaria muno na njira ti uguruki muhuthu ni uguruki biu tondu marigagiriria kwiita na muteini uria guka wa wakwiriire muteini wi hau nja hao niho meitagira no guka wa wari murugi munene muno wa njohi na akuire nayo anyitite uguo akiuga ni ndingitiga he nduonaga ni kuri andu makuaga gikuo kimwe thiini wa family nduonaga ni kuri andu marwaraga murimu umwe thiini wa family o uguo no uguo kigongona kia mawaganu kibuataga andu waganu umwe mugakoragwo inyuothe mwi street ni mukiendia kimwiri tata wanyu cucu wanyu ciana cianyu uguo laini uguo Ngai arotuiguirira tha Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari aithe witu muti ucio tiutemo nyona ni no ri rima riciria riakwa no maundu maria njirirwo ri no ri rima riciria riakwa no maundu maria njiguire ndaigua nikianga no metigire o nao Bwana asifiwe sana ni ui ndiu kana ri wamenya magongona maria njohi irutagirwo ndiu kana ri wamenya njohi ndirugagwo na indo njega githe mutianona riria njohi iraitagwo bururi-ini witu wa Kenya na he mutungatiri nderire ni mwameita mweciria ni mwanina ni kumera ya mera ngira tungatiri magorete kuria njetha-ini ngimera tigai guthiururuka mukimeitaga thie ikeheri-ini tondu riu ino ni kuhandwa ya handu ikumera njohi hane ta ihonoku makijira we nding'uri nduri undu wonaga mwega umwe aranjirire nindetikirie ni kumera ya merire tondu kirabu na njigeirwo hau ha kwanja
hau hakwa nja hena irabu 5. Bwana asifiwe sana. Akijira mũrũ ithe witũ nĩ wonete kũraihu. Ngĩmera niĩ ndingĩumagara na inyuĩ gũthiĩ gũita njohi rĩrĩa yaitagwo. No aririkana kaũndũ kau? Ndĩrĩga andũ makĩnyue, no niĩ ndingĩruta wĩra wa gũthiĩ kũmĩita tondũ ti niĩ ngũhagĩrĩte. Ĩno nĩ njithiranĩtie. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa niĩ Ngai ahete. Mwathani arogocwo. Mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa ahetwo na area yake, no rute wega, no rute ũũgĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩtũngana handũ gũtuĩka mũtungatĩri ũtekumĩra, ũcio ti mũndũ wa Ngai, na nĩ andũ marakenio nĩ ũrĩa wĩkuo. Na ngĩtangatha njatha-inĩ ngĩmera mimi sitakuja na sitaenda. Kũu tikuo kũmomora kĩgongona kĩa njohi. Na ndiathire, na amwe matirĩ manjarĩrio na ũmũthĩ. Rĩu nacio icio nĩ irĩkũ? Mwathani arogocwo. No ndũkanamake nĩ kwaga kwarĩrio nĩ mũndũ, tondũ we nĩ warũgama na ma yaku. As long as nĩ mũndũ ũtarakoma kanua-inĩ gake atĩ atumia nyo gũkoma nja rĩ, wachana na yeye. Ni nini baya na wewe? Kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, ihingo ciaku ciothe cia hinya nĩ igatuĩka o ta mĩkũyũ ĩrĩ ngũyũ iria ciambĩte kwĩrua, tondũ ingĩinainio ikagwa o kanua-inĩ ka mũcirĩi. Mwathani arogocwo. Ngũyũ ici irĩkĩtie kũinainio, kwĩrua ciarĩkia kũinainio igũaga o kanua-inĩ ka mũcirĩi, tondũ nĩ njĩru na nĩ irĩkĩtie kwĩrua. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa itunda rĩa mũkũyũ. Nahumu akĩaria rĩ, mũtĩ ũcio nĩ warĩ na maciaro. Ona Jona magĩtũmwo kũrĩa rĩ, mũtĩ ũcio nĩ wakoragwo na matunda. No mũthamaki wa thamaki aciarwo, ngũyũ igĩthaha. Athiĩ kũrora kana nĩ njĩru agĩkora hatirĩ, kana he kĩndũ angĩoya agĩkora hatirĩ. No nĩ tũragerekanĩrio no ũhoro wa ngũyũ irĩkĩtie kwĩrua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Niĩ ndikũ-advertise ũthamaki wa nduma. Na ndũgatuĩke wa kwanĩrĩra mbara iria ũramenya ndũngĩtoria na itithiraga ũrĩa andũ meciragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihingo ciaku ciothe cia hinya nĩ igatuĩka o ta mĩkũyũ ĩrĩ ngũyũ iria ciambĩte kwĩrua. Ihingo ciaku ici wonaga ci cia hinya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtagacitonyera. Gũtirĩ mũndũ ũtagacingĩrĩra nĩgetha ahũthie ũndũ ũyũ. Matũra macio maku wonaga me mairige rĩ, ta matangĩtonyeka na ta matingĩingĩrĩka rĩ, ihinda nĩ rĩrakinya matuĩke open, andũ othe maingĩre. Na maingĩra kuo rĩ, wakorwo ndũrĩ mũheani rĩ, kĩrĩa gĩkuo kĩrĩa gĩthito nĩkĩo gĩkũruta. Nĩ cio ngũyũ ciambe irutwo, ciambe irĩo. Na kwanja marĩa magĩthigagĩria gĩtĩ, nĩ wakĩmenya cia mũndũ mũka irĩagwo, cia mũkamũka irĩagwo na mambura. Mwathani arogocwo. Makarĩa magĩthigagĩria gĩtĩ, ngũyũ cia kĩrua, ariũ na ithe witũ.
ndona ndige kugerera njira nditũ nigetha wambe ũnyite. Ngũyũ nĩ cierua gũkũ ũratũraga ũhingĩte, gũkũ ũratũraga wĩkĩrĩte ihingo cia ũhinya, mekũingĩra kuo. Karia karĩa ũratũraga ũigĩte gakabuthagĩra hau na ndũngĩheana, magakanyua ke fresh. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihingo rĩa kũinainia ngũyũ ici njĩru nĩ ikinyu, ihinda rĩa kũinainia ũthamaki ũyũ nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Na kĩndũ kĩanerua nĩ kũgethwo kĩgethagwo. Wagethwo, either wagethwo na njĩra ya waganu ũrĩa wĩkaga, ndakwĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gũkaingĩrwo kĩendaga na ũtekwenda, na iria no rĩkanyuo. Ngari ciaku icio tindaga wĩigithĩtie hau ikahũrithio marima hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ kũgũrĩrwo mathandũkũ na maũndũ marĩa mangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Menya ihinda nĩ ikinyu rĩa kwĩrirĩra Ngai, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga twage kwĩrirĩra Ngai nĩ gĩgũthengio moko-inĩ maitũ. Rekei tume igongona-inĩ ici ciana tuoha na ciana tũthĩnia cia ihumo citũ. Tiga gwĩtĩkĩra uge kwanyu atĩ andũ marwaraga kansa magakuothe. Tiga gwĩtĩkĩra atĩ mũrimũ ũcio nĩ wa bamĩrĩ. Tiga gwĩtĩkĩra atĩ kwanyu andũ othe moragagwo nĩ njohi, na baba wanyu, guka wanyu, cũcũ wanyu oragirwo nĩ njohi. Aca, tiga gwĩtĩkĩra. Iyo tumekataa. Atĩ niĩ nĩ ndĩ na ũira wa gwitũ wa baba wothe mũnyinyi, baba wa gatagatĩ-inĩ, baba mũkũrũ, othe makuĩte nĩ njohi. Ona baba witũ akuire nĩ njohi. Ona ndamaka mũno ndona my brother nĩ anyita raini ĩyo nĩ akua nĩ njohi. My brother ũrĩa mũnyinyi ndarahota gũkĩra harĩa arĩ nĩ kũimba magũrũ nĩ tondũ wa ũrĩu. Regana na maũndũ macio, to nĩ kĩgongona, na nĩ igongona igwathĩka ciarĩrio nĩ ikũigua. Cigwathĩka mũno. Mwathani arogocwo. Naguo rũrũ ũyũ ũtũraga ũhingĩrĩte wĩkĩrĩte rũirigo, ihinda nĩ rĩgũkinya ngũyũ ciĩrue cinainio mũtĩ, igwe tũnua-inĩ twa andũ ũtendaga igwe. Bwana asifiwe sana. Ikagwa tũnua-inĩ twa andũ ũtangĩeciririe no maingĩre gwaku. Amen. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũhonokia na Ngai arotũthura na arotũamũra, na tũtigithũkanie na kĩgongona gĩkĩ kĩa ũrĩu. Thũ citũ rekei tuone nĩ magongona maya marũgamĩte mbere, marĩa marutirwo tũĩ na tũtoĩ. To nĩ gwĩkora wekoririo ciarĩtwo kũu gwĩ kĩgongona kĩu kĩa ũiti wa thakame, kĩa ũmaraya, kĩa ũrĩu, nĩ gwĩkora wekũrire kũu. Kĩa ũhoi wa mĩhianano ũgĩkora kũu waciarwo rĩ, nĩ ta kwa Gideoni mũciĩ. Nĩ gwĩkora wekorire mũciĩ ũcio, na ndũkuma kuo, kũu nĩkuo tũgũtheria na twamũre. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũgĩkora nĩ waciarwo gũndũ gwĩ kĩgongona kĩa ũiru, ta reke ngwĩrĩre tũrĩthoma ũhoro wa kĩgongona kĩa ũiru nĩ kũmaka ũrĩ maka. Bwana asifiwe sana. To kĩgongona kĩa ũiru nakĩo nĩ kĩherie mũno, na gĩkuĩte area nene mũno na percentage nene mũno. Na kĩgongona kĩa ũiru nakĩo kĩerekagĩria mũndũ kaburi. No ũragwo nĩ mũndũ wa ũiru. Mũndũ wa ũiru no akũrage. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ magĩthianĩra mawĩra-inĩ, mũndũ ũcio no akũgerithie ngero. Mũndũ ũcio no agwĩkithie ũru, no agwĩkĩrĩre irio thumu ũrĩa ũkue, ndagakuone rĩngĩ. Ũreciria nĩ andũ aigana manoragwo na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua? Nĩ andũ aigana manaitwo thakame, makoragwo makarogwo magathira? Ũkaiguĩra arĩ food poisoning.
Ngai toro tuiguirira tha ni maundu maria tukoretwo maturituheire na maundu maria tukoretwo twi thiini wamo maria matumite Ngai arakario ni mutondo ni mutureka na twekorire thiini wamo ithuĩ tũgĩthamba na tũkĩmehumba ona nĩmo tũikaragira ũrĩu nĩguo tũikaragira nĩguo twĩthambaga naguo Ngai arotũiguĩrĩra tha ni atumia igana manoraga athuri ao nĩ tondũ wa tũpuroti ni athuri igana manoraga atumia ao nĩ tondũ wa tũpuroti na tũmĩgũnda Mwathani arogocwo ni andũ igana haha matangĩinũka na gakari kwao tondũ konwo roho wa ũiru wambatĩre nĩ ũgwati ona ũgĩkoraga mũthuri nĩ araiguĩra mũka ũiru ona ũgĩkoraga mũtumia waku nĩ arakũiguĩra ũiru akĩrĩ kĩgongona kĩritũ mũno na ugakoraga kurabangwo maundu waingira gugakirwo na makahonoka Bwana asifiwe sana ni kigongona kia ũiru na nginya na mangĩkweheria mangĩgũthengia nĩ gũthata gũthataga ũguo tiga kũmaka na igongona ici ciothe irerekeria andũ kaburi-inĩ irarigĩrĩria kaburi-inĩ githĩ ndũkwona kigongona kĩrĩa kĩarũgamire mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Kaini nĩ tondũ wa mũrũ wa nyina kũruta igongona rĩgetĩkĩrĩka aruta igongona rĩetĩkĩrĩka mũrũ wa nyina akĩigua ũiru akĩmenya nawe ndũnjũĩ we wanyonete ngĩhĩtũka we ndarĩa ngũkũnyitũkĩrie na maya makwa marĩaga ngima habiri we nĩ ũgwĩtĩkia na nĩ mũrũ wa nyina arehĩtĩra nĩ tondũ wa igongona rĩake gwĩtĩkĩrĩka moko maya makwa nĩ marathime tiga kũigua ũiru nĩ moko makwa kũrathimwo tiga kũigua ũiru nĩ moko ma mũrũ wa nyũkwa kũrathimwo akehokerwo biacara ya kwendia nyeni ĩkamũtongia Bwana asifiwe sana ni roho mũru Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ andũ matige kũria thĩna ũroima nako ũiru wĩ kĩhumo-inĩ kĩu gĩaku na nĩkĩo tũroigire nĩ tũgwĩtigithũkania na maũndũ maya nĩ tũgwĩtigithũkania namo ureciria nĩ andũ aigana mana kũigĩrĩra kĩgenyo atĩ ũhoyaga Saitani nĩ roho wa ũiru ũyũ ahoyaga ngoma na arĩa marutaga ũhoro ũcio na njomenye nĩ andũ magũkuhĩrĩirie mũno ũkarigwo ngoma agĩire ciringirĩ na dhahabu na fedha nĩ cia baba witũ Bwana asifiwe sana ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake rĩu aramakio nĩ kĩrĩa aramakio nĩ kabit kau ũragũrire kau nĩko karatũma gũtuĩke ũhoyaga ngoma we na ndeto ici itambaga raithi gũkĩra ciokĩrwo nĩ ũrahonokire ciohoi wa ngoma nĩ itambaga raithi gũkĩra ciokĩrwo ng'ania nĩ arahonokire nĩ ũthũ ũrũgamaga nĩ kĩgongona kĩu kĩrũgamaga Ngai arotũiguĩrĩra tha ndungata cia Ngai ũkeragwo kĩũndũ nginya ũkamakaga Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndiũĩ kana inyuĩ mwĩ na kũu nja ya bũrũri nĩ mwĩragwo mũhoyaga ngoma wakĩra mamu wanyu kanyũmba kega nĩ Saitani ũrahoire Ndidia kũrĩ na nĩ kwĩ my cousin woigĩte nĩ hoyaga ngoma na gĩũka kũngeithia nyihĩtie hau Mwathani arogocwo mũrũ ithe witũ ndungata ya ngombo ya wĩra wa Ngai gĩthũri gĩkĩ komere to tũrĩ ahonoku ngĩmwĩra cindwe nũ ũyũ
utarutaga maitho gikatia God child. Bwana asifiwe sana. Tondu uhingo cio wiho niĩ ndingĩgũtigĩra hau nĩ ngũkũhe ũhoro. No nginya njarĩrĩrie thamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ wagu. Jesu erirwo ti ithuĩ mbere, Jesu erirwo rutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli, akĩmera atĩrĩrĩ, ingĩkorwo niĩ ndutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli rĩ, nao ariũ anyu kaĩ magĩcirutaga na hinya wao? Githĩ ndarĩrĩirie thamaki ũrĩa wĩ wake? Ti werũ ati wa ngoma wambĩrĩrie kũrĩra, arahũka ndũkoe banga, moere kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩkũ gũkũ gwatuĩkire Ngai ndarĩ kĩndũ gĩake? Nũ ũyũ wathomithirie andũ ũũ? Githĩ ti Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa ugĩte kana ti Ngai ũcio arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ? Akĩrathima wĩra wa moko maitũ, githĩ ti kĩrĩko arahingia? Githĩ ti kiugo gĩake kĩrahinga? Ngai witũ atakĩrĩ mũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Andũ maigagĩrĩrwo igenyo, ugakorwo bandĩkirwo maũndũ nginya ũkamakaga. No Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na your cousins nĩ ũru. Kwanja ũkorwo mũthomete nao na nĩ warĩmagia kwao, ũhane ta ũramakĩra ũkũgũthwo ĩ, rĩu nĩ makũĩ wega. Na akĩheana ũhoro ũcio aheanaga agĩitaga mata haha, akĩinainaga iromo nĩ kũrakara nĩgetha andũ metĩkie. Nĩ ũyũ ũcio nĩ my first cousin we, nĩ ũĩ njũĩ kwao ũũ, ndakwĩra. Ona kwĩ mũthenya okire ngĩona rũhuhu rwahĩtũka, ngĩmenya nĩ ruo rũmũtongoragia. Ithuĩ tũrĩ Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũhingagia kiugo gĩake na ciĩranĩro ciake. Rĩu ũramakio nĩ ngari ĩtwakĩgũra ndege ũkuga tũhoyaga kĩ? Na nĩ Ngai ũrarathima wĩra wa moko maitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanamakio nĩ andũ akwaria mĩario teyo, matikanatũme atĩ wĩhingĩre atĩ ũtinde ũkĩrĩra maroiga nĩngagerera hau kwanja nginyĩte na hinya wega mũno, tondũ niĩ nĩ ndĩramenya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Kwanja acio mwĩtaga first ati meet my first cousin please, agũtunya mũthuri ũrorete aya Ngai agatigwo arĩ o Ngai, agũtuĩragia mũthenya na ũtukũ. Tani ndanatuĩrio ĩ we, na ngamenya nĩndĩratuĩrio, ngakena mũno. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona ndimakaga nĩ gũtuĩrio, tondũ we nĩwe wĩna thĩna, we ũratuĩrania. Nĩ ndĩ gwakwa ngĩrĩa ngima, ũgatuĩrio na nĩ ũgwati mũnene mũno. Roho ũcio wa gũtuĩria mũndũ nĩ roho wa divina, nĩ roho wa ndaimono. Mũndũ akĩrĩ mũndũ mũgima. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkane na amwĩke wega. Ndakwĩra nĩ mũndĩritũ mũthuri athiaga ũhingũrĩtie maitho, ũkiugaga ta makanie ndathire kuonia mwana my first cousin mwanake ũrĩa ũrahikia. Niĩ ndiamenyire nginya na makĩheana namba cia thimũ. Mwathani arogocwo.
Ugutigwo hau ukiuga Mwathani arogocwo wĩ wiki. Hitha maũndũ maku, acha ikae hivyo. Nake makoiga na kaĩ ndwaragia maũndũ maku ndũmenyeka. Wanja ũngĩkaigua werwo no wĩ hitho nyingĩ ma ndwaragia maũndũ marĩa me maku. Ukamenya nĩ ũngĩrarũgirio kĩndũ. Ukoiga ngiraga mũtikanjie. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ona ndũkanamakio nĩ maruga maharagĩrĩrio ma get together. Atĩ tondũ nĩ waga gũthiĩ kwa family cianyu. Atĩ anga wagĩa thĩna. No ugaga no thĩna ũngĩũka. Mwathani arogocwo. Atĩ no na rĩu ndakĩnyitanagĩra na andũ nĩ akinyire. Ndikũnyitanĩra na waganu no hinga. Angĩkorwo nĩ waragia ndeto ciakwa njũru ũrenda njũke magongona maku make. Ngũthaithe rĩu niĩ Gĩthire wa Waithĩra ngũthaithe. Tingĩgũthaitha haiya. Nĩ ndĩkĩtie gũthaithanĩrĩra wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Gũtuĩke nĩwe ngũka gũthaitha atĩ ndũkamene atĩ tondũ wĩ wa family. Rĩu nĩ ndoimire thimo-inĩ cia Gĩkũyũ atĩ itũra rĩtienjagwo iriku na mũndũ nĩ wa nyũmba na thirikari na kanitha. Ndamenyire ndĩ wa Jesũ ndĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Amen. Rũgama wega na magũrũ maku. Kotano na Elija agĩtiganĩrio nginya nĩ athĩnjĩri Ngai. Elija atiganĩirio nginya nĩ ahunjia makanitha. Athuri a makanitha makĩmwamũka. Athamaki makĩmwamũka. Ngai akĩamũra igogo. Igogo akĩrĩtheria mũkanye. Ũyũ Ngai wa Isiraeli nĩ wa magegania. Nginya ona andũ ao matiamũririkanaga Elija. Mũigani athiaga kwĩra na kuwetuaga mũhoi. Etua mũthaithi Ngai. Ũguo nĩguo twĩragwo. Igogo rĩgĩũka rĩkuĩte mũgate na nyama na maĩ mahehu. Amen. Nake Elija akĩmenya tona kũrĩa nĩ ndiganĩirio nĩ andũ aitũ. Nĩ ndiganĩirio nĩ arĩa tũhoyaga nao. Nĩ ndiganĩirio nginya nĩ ariũ a nabii. Wote walikuwa wamemwacha. Bwana asifiwe sana. Ndarũthĩrĩirie mũkanye ũrĩa wakuĩte mũgate. No mũgate ũyũ akĩrĩa na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Tiga kũmakio nĩ andũ na kana nĩ anyu. Tiga kũmakio nĩ mũndũ. Niĩ ta niĩ kĩoho kĩu nĩ ndohorirwo gĩa kũmakagio nĩ andũ ũrĩa mariuga ũrĩa marĩka sauri yao. Bwana asifiwe sana. Bata mũnene nĩ igũrũ rĩkorwo rĩgĩkenio nĩ niĩ. Nĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire akorwo agĩkenio nĩ niĩ. Na wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai ngorwo ngĩũruta ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Hetwo wĩra wa ku encourage mũndũ kĩanda-inĩ gĩa kũrĩrĩra rĩrĩra warĩkia rĩ. Tũhoe ũhoro ũthire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ tũiguĩrĩra tha. Angĩ nginya nĩo mathiaga ũgo-inĩ nĩgetha makũharaganio thire. Angĩ manyitanaga na ndimenyaga ndikanĩrwo na mũndũ ũthiaga ũgo-inĩ mwerũ. Niĩ andũ arĩa nyonete njũ angĩ mathiaga ũgo-inĩ nĩ iruci. Mahana tũmũru tũiho tũmũ mairaga ona ararĩ mwerũ ũkona nĩ acenjia nĩ agariri nĩ ambĩrĩria kũira na gũkũra. Alafu harĩ andũ makũnjaga maitho. Ũramũrora ũguo ũkarigagwo ũyũ no mũtumia ũrĩa ndoĩ wa my brother. Ũyũ no mũtumia ũrĩa ndoĩ wa my cousin. Ũyũ ndo my cousin. Airĩte agakũra ahana ta arwarire. Nĩ ũrogi wa kũraga. Ũrocoka kũrĩa umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũmaka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wĩhande watua gũtuĩka tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki. Tiga ũtindaga ũgĩtangatangwo nĩ andũ. Makio nĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ũrĩa gĩgũkinyĩra ndũrĩrĩ. Na nĩkĩo wonaga gũtiĩragwo ũhoro ũyũ wĩragwo wambe ũkinyĩre ndũrĩrĩ. Tondũ harĩ niĩ rĩ ndũrĩrĩ nĩ nakũu nja. Ngai arotũiguĩrĩra tha.
ciaigua ciagarũrũka ciahonoka rĩ we nĩ ũkona Ngai. Ndĩciragia ũhoro wa ũiru ngaigua tha nyingĩ mũno. Ngaigua tha nyingĩ mũno. Na wifi yako ni baraka yangu. Ũguo thiĩ na mbere na kũigua ũiru na niĩ thiĩ na mbere na kwĩyambararĩrio nĩ Ngai ũrĩa ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai ũrutaga thĩni rũkũngũ-inĩ agatũma marĩanĩre metha ĩmwe na nene. Kwanyu to gũkorwo ndwecirĩtio no ũkinye hau. Ona ndũngĩathurirwo. Nĩwona nginya na mĩcemanio-inĩ ya mĩbira ĩrĩa twahũraga twĩ tũhĩĩ tũnini ndũngĩathurirwo ũthondeke mĩbira ĩyo tondũ hatirĩ ũndũ ũhana. No igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩkũĩ. Igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩgĩkũririkana. Amen. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 thĩinĩ wa Nahumu 3. Atĩrĩrĩ, andũ aku arĩa marĩ thĩinĩ waku mahana o ta andũ anja, nacio ihingo cia bũrũri waku nĩ kũhingũrwo ihingũrĩirwo, thũ ciaku o kũhingũrĩrwo biũ, nayo mĩgĩko yacio nĩ ninĩtwo nĩ mwaki. Mĩgĩko yacio ĩrĩa ĩrũgamĩtie ihingo icio nĩ ninĩtwo nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩguo thaburi ĩroiga. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na thũ cia maroho maitũ. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na thũ ici iragiria twaranĩrie na Ngai. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na thũ ici irakarĩtio nĩwe. Cioho ici tugire nĩcio thũ citũ. Ũiti ũyũ wa thakame tugire nĩguo thũ citũ. Ũragani ũyũ tugire nĩguo thũ itũ nene mũnene. Ũiru ũyũ tugire no thũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩu tugire no thũ. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arogũtigithũkania na maũndũ maya mothe. Ngai witũ arodigithũkania na maũndũ maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai nĩ haraihu. Wĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Wĩna ũndũ wa gũtũma wĩre Ngai nĩ wega. Ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai njohora igongona-inĩ ici cia ũiti wa thakame, igongona-inĩ ici cia ũragani, igongona-inĩ ici cia ũhoi wa mĩhianano iria ũkorete kwanyu mũciĩ. Andũ angĩ matibataraga gũthiĩ gwetha Saitani kwa neighbor, Saitani e kwao. Saitani wa ũragani e kwao. Ndabataraga gũthiĩ gwetha Saitani hau ha neighbor. Andũ angĩ matibataraga gũthiĩ gwetha Saitani wa ũrĩu na hau ha neighbor. Saitani wa ũrĩu e kũu kwao. Andũ aingĩ matirabatara gũthiĩ gwetha Saitani wa ũmaraya na hau nja. Saitani wa ũmaraya hau hao. Bwana asifiwe sana. Ndũrabatara gũthiĩ gũthoma ũhoro wa Saitani wa ũiru na hau nja. Saitani wa ũiru e kũu kwanyu. Ũguo noguo Isaka aciarirwo kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu. Akorire kwao kũrĩ ũthingu. No ũthingu ũcio Isaka gũtirĩ handũ twĩragwo Isaka agĩka. Tigo kũrĩa athire kũhingũria ithima mũno. No ririkane Isaka twĩrĩa rĩrĩire ũthingu wa ithe. Waciarwo kwanyu kũrĩ ũthingu gũtũũra ũthingu-inĩ. Waciarwo kĩgongona-inĩ kĩa njohi menyerera na ume thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩciarwo kwanyu gwĩcuma ũkũraga ũĩ kũmĩrutithia wĩra. Ũguo na nĩ ũhoro ũkorwo nĩ ũhũthũ ũkorwo wĩka mũndũ mũgo kanini. Githĩ ndirakwĩrire andũ acio nĩo mekagĩrĩra andũ mĩcere na gũkũ kĩrĩa-inĩ irabu-inĩ, tondũ aciarĩtwo kwao gwĩtwo ũndũ tũu tuogo na ũragũri.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tumĩte cioho-inĩ icio, nĩ tuohoretwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩ tuohoretwo nĩ guoko kwa Jesu witũ. Thakame ya Jesu nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Ũrĩa gĩthiri mekaga na kũu niĩ ndigwĩka, ũrĩa mĩrĩkaguma mekaga na kũu nawe nĩ mũcene we ndũgeke guo, ũrĩa Samueli gĩtaũ ũcio tuĩtwo ndũgeke ũrĩa ekaga, Milika gĩtaũ ũcio tuĩtwo, Milika ũcio tuĩtwo ndũgeke ũrĩa ekaga. Wĩtigithũkanie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ mwamũre na tũtheretie marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũtikũrakaria Ngai witũ. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai witũ mpaka mwisho wa dahari katika jina la Yesu Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ ithuĩ nĩ tũmenyete na nĩ tũthurĩtwo na nĩ twamũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, ũtugi wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, hinya wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Iganwo nĩ wega wa Ngai, iganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Yes, Peter Kimani aroiga we are protected in Jesus name. Yes, we are. Na nĩ ũĩ nĩguo nĩ ũĩ ũguo nĩguo gũgũikara. Ũgũikara wĩ mũrathime, ũgũikara ũkĩgocaga Ngai, ũgũikara wĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, thĩinĩ we kĩendaga na etekwenda, kĩhumo gĩaku gĩkĩendaga na gĩtekwenda. Na nĩkĩo tũramarĩria maroho macio matigakore nginya ciana citũ. Ithuĩ nĩ twatheririo na thakame ya Jesu Kristo. No ririkano na Ibrahimu arĩ mũthingu, no mũgambo ũrĩa arekirie nĩ wakinyĩrĩire ya Isaka. Atĩ Sara rĩ, ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ, na Ibrahimu arĩ ithe wa ũthingu, arĩ ngwatanĩro njega mũno na Ngai. Mũgambo ũcio ũgĩkinyĩra mũndũ gwĩtwa Isaka, Rebeka, ũyũ nĩ mwarĩ o hau. Ũguo o hau tuohoreirwo, tũgĩtigithũkanio na ũmaraya na ũici na ũiti wa thakame, na ũhoi wa mĩhianano, noho ciana citũ ikuohorerwo. Na tondũ maroho maya me rĩera-inĩ, nĩ ihinda rĩa gũthara ciana, tondũ rĩu nĩ tũhĩgĩte na nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũhĩgĩte na nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ, nĩ tũtaũkĩtwo nĩ Ngai, na tũkamenya ĩno mĩgambo no nginya tũmĩarĩrie. Mĩgambo ĩrĩa twaragia tũrĩ arĩu, mĩgambo ĩrĩa twaragia twĩ ũmaraya-inĩ, tũrĩ ũragani-inĩ, no nginya tũmĩarĩrie rĩera-inĩ, tũmĩra na mĩgambo ĩno mũthikĩrĩrie. Twamũraganga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũtigũkinyĩrĩra ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twathara ciana citũ mĩgambo-inĩ ĩno, maroho-inĩ maya, igongona-inĩ ici, na twacihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Thayũ na ũnene wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Jehova tũgitĩre na ũtũrũĩrĩre, na kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakinya hau kamũra-inĩ ga 13 na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, na tũkaũheo nĩgetha tũtungatĩre andũ a Ngai, twarĩrie kiugo kĩa Ngai, twĩtie andũ thamaki-inĩ wa Ngai, nĩgetha tũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũtuga na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marutĩte indo ciao kiumia gĩkĩ, na arĩa othe marutĩte indo ciao arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩ magongona ma mĩthemba ĩtiganĩte. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega
aria mahuthirite thimu ici ciakwa aria mahuthirite paybill number Ngai amurathime na mwike wega na mutoranirie. Thayo no tugi wa Ngai iroikara hamwe na inyuĩ na wihokeku wa Ngai witu uroikara hamwe na inyuĩ. Kiugo kia Ngai kiro mutongoria muthenya no tuko na murotongorio ni Roho Mutheru wa Ngai akimuruta na akimuthomithia maundu maria matari hindi mategukinya na maria matari hindi tutekumona thiini wa ritwa ria Jesu. Lucio tutungane njatha-ini aria Ngai witu ekuohora ni tondu wa igongona ria Pastor Lucy Njoki wa Mwaura tukimwamura na tukimuitiriria maguta nigetha atuike pastor na akorwo ari ordained pastor na Ngai atuonekanira igongona-ini riri na Ngai atuhithe igongona-ini riri thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Bye bye. Good night. Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Jesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Iria ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha
ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic